Nigikeno kinene gukorwo ngikunyita ugeni hwaini uyu thiini wa mohoro maitu ma Matuuraini ni maria twatinda tugiguthagathagĩra na gukuharĩrĩria ni mamwe ma maria matinda makihanika muthenya wa umuthi. Ni mwihoko wakwa wi muhoro haria hothe ukiri ngai kunyita ugeni ngorwo ngikumenyithia maria matinda makihanika no mbere ndaya reke twambe tumurike na twamukire matemo ma maria tukuharĩrĩirie. Ungania wa thairi cia kura ya mawoni kurugorio President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga makiuria muingi kunyita mbaru riboti ino. Munini wa Mutongoria wa bururi kwaga gwikinyia urugoria-ini wa thairi cia BBI. Mimi siwezi kukubaliana na mambo kama haya. Na mambo haya tumezika katika kaburu ya sahau. You don't think before you talk, you don't think before you act. Na President gukirira DCI ni ikinya ria kurugoria mashira magaheha cia thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 na 2008. Gakunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo wa Ngui wa Mwangi, na tukiambiriria na riboti ito ya mbere ni ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni mateteire riboti ya BBI makiuga irongoreirie kugacirithia miturire ya Akenya kuhitukira kurunga maundu matiganite maria makoragwo magumeire bururi uyu. Atongoria ya maritio hindi ya kurugoria ungania wa thairi cia gukindira riboti ino kuhitukira kura ya mawoni igongona riria rigwikinyetio ni atongoria matiganite kuma ngathĩ itiganite guku bururi-ini. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya niwe wina riboti ino makiria. Mheshimiwa Rais kwa makofi. Muthia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni aruguririe igongona ria ungania wa thairi cia gukindira riboti ya kamiti ya uiguano ya BBI. Thutha wa igongona riri gukorwo ritireirio kiumia kihituku na thengia wa gukorwo rietereirwo kwa ihinda. President na mũruna wa ODM Raila Odinga matongoririe bururi hari gwikira thairi ciao cia gukindira mutaratara uyu. Guku atongoria ngathĩ itiganĩte ũndũ ũmwe na gĩcunjĩ kĩa Akenya magĩire na mweke wa gwĩkĩra thairi ciao igongona-inĩ rĩrĩ mbere ya rĩhingũrĩtwo kũrĩ mũingĩ. We once again take these proposals to you Kenyans, requesting that you confirm and endorse these proposals. And to ensure informed decision-making by Kenyans, the bill will be made available through newspapers, while the BBI report is available through electronic and print formats, and include abridged and summarized versions to ensure everybody reads this particular bill. We are starting a new journey today, and we invite each and every Kenyan to work with us. We are confident that if we come together as a people, nothing can stop us from realizing the Kenyan dream as coined by the founding fathers of our nation. Kamiti ya kĩbũrũri ĩgiĩ gũkinyanĩria riboti ĩno rĩu ĩkĩrongoreria kiumia kĩmwe gũkorwo marĩkĩtie kũngania mũigana wa thairi milioni 1 iria ciendekanaga nĩ kamiti ya IEBC. Ona gũtuĩka marongoreirie kũngania thairi milioni 4 rĩrĩ President ahũthĩrĩte igongona rĩrĩ gũtetera riboti ĩno kuma kũrĩ arĩa makoretwo makĩregana nayo. We're not talking about replacing a constitution. We're talking about amending a constitution. The first of many possible amendments that will come over a period of time as Kenyans change and evolve. Kurugurio kwa mũbango ũyũ rĩu gũtirĩhĩte ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nĩ ikundi itiganĩte cia mũingĩ na atongoria bũrũri-inĩ, na arĩa makoretwo makĩandĩkithia gũkorwo na mĩario gatagatĩ ka mĩahũ itiganĩte nĩguo kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ riboti ĩno ya BBI. Guku meri ĩno ya BBI rĩu ĩkĩoneka gũkorwo ĩrĩkĩtie gũkũra yerekeirio kura ya mawoni. Sisi wengine wetu tunajua maana ya amani, na sisi tunataka kurekebisha zile shida, na turekebishe kwa njia ya kikatiba, kwa njia ya kisheria, ndio Kenya isonge mbele na Wakenya wawe kitu kimoja. Hiyo ndio haja yetu kubwa.
sio kuja hapa kila siku kuambiwa hii na hii na hii. We are ready and raring to go. We are prepared and we will make sure that our agenda of uniting this country is achieved through the BBI. So reggae went in recess because it was half time. Wachezaji wanarudi kwa kiwanja. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Urugurio kwa igongona riri ria ungania wa thairi gutikiite kibarua kinene moko-ini ma kamiti ya kibũrũri ĩgiĩ gũkinyaniria riboti ĩno ya BBI. Kuona rĩu marĩ na ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũngania thairi itanyihiire milioni 1. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Kũmbwo kwa icigo ingĩ 70 cia mbunge irĩ kũgayanio kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ ũmwe wa mogarũrũku marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya mũthia ya BBI. Ona gũkĩrĩ ũguo, rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa gĩturwa kĩa Ombudsman harĩ kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rwa magoti rĩtineherio ona thengia atĩ nĩ rĩmwe rĩa rĩendekithia rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩambũrũra mawoni mahiũ kuma kũrĩ atongoria. Nũngari wa Kamau na ndeto ĩno makĩria. Thutha wa mateta, urugari na mawoni mahiũ kuma kũrĩ atongoria makĩonania kwaga kũiganĩra na mamwe ma mendekithia ma riboti ya BBI nĩ rĩrĩga kũrugũrio mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Rĩu hatirĩ nganja mamwe ma mendekithia maya nĩ marĩkĩtie kũrorwo werũ. Riboti ĩno yendekithĩtie kuongererwo gwa icigo cia ũmbunge kuma 290 nginyagia 360, na nĩ kuuga atĩ nĩ gũkũmbwo icigo ingĩ 70 cia ũmbunge irĩ kũgayanio kũringana na ũingĩ wa andũ, na wĩra ũyũ gũtigĩrwo kamĩtĩ ya IEBC marore mĩhaka na macoke magayanie icigo ici. Angĩkorwo riboti ĩno nĩ ĩkahĩtũka, kaunti ya Nairobi ĩkuongererwo icigo ingĩ cia ũmbunge 12 na kũhingithia namba ĩno 29. Kaunti ya Kiambu ĩrĩkoragwo na icigo 18 kuona nĩ ĩkuongererwo ingĩ 6. Kaunti ya Naikuru ĩkuongererwo ingĩ 5. Kaunti ya Kilifi 4. Kaunti ya Meru 2. Murang'a na Laikipia nacio heo gĩcigo kĩmwe gatagatĩ kaingĩ. Women leaders will now comprise 50% of all senators. There is a new mechanism for ensuring greater and meaningful participation of our women. Ona kũrĩ ũguo, riboti ĩno nĩ ĩtĩkĩte mbu ya arĩa maragithagia kĩene gũthondekwo kwa rũhonge rũrĩa rũrĩrũgamagĩrĩra maabitha borithi, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũtwekia wĩrũgamĩrĩri wao. We can see the promised land ahead, but the promised land will never come to us. We have to go to it. Naona thengia ya atongoria ikĩro ngũrani kuonania kwaga kũiganĩra na rĩendekithia rĩa gũthondekwo kwa wabici ya Ombudsman ũrĩa ũrĩrutaga wĩra wa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rwa igoti. Rĩu nĩ ũtheri rĩendekithia rĩrĩ rĩtineherio na handũ-inĩ hake Raila Odinga arikire kũrĩtetera. How does that erode the independence of judiciary? Riboti ĩno ya mũthia no yendekithĩtie kũrorwo werũ gwa gĩcunjĩ kĩa 96 gĩa gatiba ya bũrũri na gwĩkĩrwo hinya makĩria kwa bunge ya Senate, na rĩu wĩra wao wa kũnyabara ũhũthĩri wa kĩgĩna makaunti-inĩ nĩ ũkũrikarikio. The bill before us also proposes a strengthened Senate that is able to oversight the counties more robustly. Ongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais anapotia sahihi. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria ũngania wa thairi milioni 1, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ akinyĩrĩirie gĩkeno kĩambĩrĩria tu na mendekithia makĩria no megũthiĩ na mbere gũtabanirio gatiba ya mwaka wa 2010. And this is not the end of the process, because Kenyans will continue to express themselves and eventually make a choice on the fate of this referendum bill. Naona gũtuĩka ti mogarũrũku maingĩ matabanirio riboti-inĩ ĩno, rĩu mateta mahiũ nĩ matanyĩtwo kwĩyumĩria gatagatĩ ga atongoria na mũno makĩria arĩa maraigua ta mendekithia mao matanamũrĩkwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Nobody can stop reggae. Stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody
Kurugurio kwa igongona ria kungania thairi kuri ya Kenya umuthi gwekira gaturumo ritana ria kugia na wiguano gatagati ga atongoria matiganite aria makoretwo na mirugamo ngurani na riu kwa ihinda riri mubira wa ikirio ya Kenya gukorwo magitwirira matua mao. Ngiribotera Kameme TV kuma nyumba-ini ya KICC kaunti-ini ya Nairobi, ritorekwa ni Nungari wa Kamau. Thegio Nungari wa Kamau ni riboti yo, nawe mwiroreri njitikirie nyambe ngunde ikairia mai ni ngukorwo ngicokereria thiini wa ikereka ria keri ria mohoro Matuuraini. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nibs Technical College igikongwira miaka 20 mwaka uyu wa 2020. Arutwo aria magereire thukuru uyu niki